Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maobitha arĩa marũgamĩrĩire ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara ya wĩra ũrĩa marutire. Maobitha acio maugĩte amwe mararĩ marĩhwo ciringi 20,000 na arĩa angĩ 9,000 na amwe maratũmĩirwo ciringi 1,500 na arĩa angĩ 2,500 harĩ wĩra wa thikũ 4. Marina ifandĩko cia kũmenereria kĩama kĩa UDA aya nĩ maobitha arĩa marũgamĩrĩire ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga kĩama kĩu nĩ kĩramakungĩria wara harĩ mĩcara ya kũrũgamĩrĩra ithurano icio. Kaunti ya Kirinyaga ĩrarĩ na maobitha 70 arĩa marũgamĩrĩire ithurano na othe marauga mbeca iria maratũmĩirwo ticio maiguithanĩirie na kĩama kĩa UDA mbere ya kũruta wĩra ũcio. Ũndũ mbere tũiguanĩire wega mũno na tũkĩũrania ciũria tũkĩũrania tondũ tũkũruta wĩra tũrĩ bwatea na tũkĩrwo inyuĩ mũraruta wĩra mũbana clerks tũkamũpeaga 2,500 na 500 ma ranji. Koguo clerks araba 3,000 o mũthenya na ararutire wĩra thĩinĩ wa ndukũ 3. That is Tuesday, Wednesday and Thursday. Icio nĩ ndukũ 3 arutire, koguo aragĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩbwo 9,000 akĩrĩbagwo 3,000 o mũthenya. Tondu ithuĩ nĩ twarutire wĩra twendete free, fair and credible elections na nĩ twekire guo nĩ ikĩanĩrĩro na rĩu mũthenya wa ira mũthenya wa kiumia ũte wa obisi nĩ tũragĩire mũndũ mapio mũndũ 2,500 na ũguo tiguo twarĩtie na wĩra nĩ tũrĩkĩtie tũrabatie gũtũmĩrwo mbeca citũ mapio icio 20,000 no rĩu tũrabeirwo mũndũ 2,500 tũtinerwo icio cingĩ kũrĩa irathire na clerk marabeo 1,500 na icio nĩ mbeca nini mũno na tũtiũĩ nĩ cia ndũĩ. Rĩu mũthenya ũmũthĩ tũrenda twĩrwo mbeca tũkũnengerwo rĩ na cirathire kũ. Gũkĩrĩ ũguo maroria kĩama kĩu kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto gũtĩa ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie ya mĩcara. So tweka mathabu for all those days tuthiĩte nginya tũgĩspenda all that night nĩ tweka mathabu meitũ tukona surely UDA you are letting us down. Rĩu kĩthurano nĩ twekire na andũ arĩa macindire nĩ makerirwo. Rĩu tũrarigo kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ tondũ nĩkĩo tũrĩingĩrĩte rĩ angĩkorwo gĩtirabota kũrĩba andũ 70 rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ gĩkaruta. Rĩu nĩ matũbe mbeca citũ. Thank you very much. Amwe marutire wĩra thikũ 3 na arĩa angĩ thikũ 4 na gũtũmĩrwo mbeca cia mũthenya ũmwe nĩ ũndũ ũtũmĩte mage mwĩhoko na kĩama kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mathogora ma irio cia mahiũ nĩ merĩgĩrĩirwo kwambatĩra ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa athondeki a irio ici marauga ũrehetwo nĩ ũnyihu wa indo cia gũthondeka irio ũrĩa umanĩte na kwaga gũcabithio kwa mogarũrũku marĩa makinyanĩirio ũheani-inĩ wa mbembe cia yellow kuma nja ya bũrũri. Mogarũrũku maya maigwithĩtie gĩkĩro kĩa GMO ĩrĩa ĩrĩ mbembe-inĩ ĩrĩa ĩrokaga kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa 100% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 99 turuma 1 na kwaga gũcabithio kwa mo gũtũmĩte athĩi a irio matige kũrehe mbembe ici cia yellow nĩ gwĩtigĩra cia kũnyitwo nĩ gũkorwo itihĩtũkĩtie ikĩro njerũ cia GMO. Onjoria aya arĩa mathondekaga irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa ngwatanĩro yao nĩyo Akifema marauga ona thutha wa kũiguanĩra na rũhonge rwa ũrĩithi ministry-inĩ ya ũrĩmi mogarũrũku ma ũrehi wa mbembe cia yellow macabithio na ihenya nĩguo mahote kũrehe indo ici cia gũthondeka irio ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra. Tũkĩrwo no tũ import mbembe na indo ingĩ thondekaga irio soya na sunflower no tũgĩkĩrwo no mũka tũ import kũndũ kũrĩa gũtarĩ na GMO. Nĩ tũgĩte international standards kuga 99.1% GMO free. Thirikari ĩkĩtĩkĩra ku amend the Kenya Gazette to comply with the EU standards. Nimetĩkĩrire in principle but you're still waiting for the Kenya Gazette. Anĩkĩa nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũthondeki wa irio ũrehete kĩndũ kuma nja. Nĩ ikinya rĩcũngĩrĩirie ũnyihu wa mbembe cia yellow na kũmatindĩkĩrĩria gũcindanĩra mbembe cia rangi mwerũ na thĩ ya mũtu
iria riu igite goro kuona ikonia ria kilo 90 rirendio ciringi 4,500 kuma ciringi 2,800 muthia-ini wa mwaka muthiru. Thirikari itwitikirie ku import bebe as a raw material for animal feeds. Na bata wa ku import bebe icio ri niturenda kweheria competition kana ucindani uri ukoragwo riho hari irio cia andu na irio cia nyamu nigetha kugia na national food security andu matigirwo bebe cia white na cio animal feeds nigetha ikorwo ikihuthira bebe cia yellow iria igukorwo iri imported kuri mabũrũri maria makoragwo makiruta bebe icio. Bebe iraumaga Ukraine riu iki ni kwena haro turamenya kana tukuruta riu ni kwa mahinda manene muno. Immediately kia togira thirikari ni itekerie tuheo bebe iria cia serious board cia strategic reserves tondu ciekwo na wira wa strategic reserves ni guteithia andu a bũrũri rĩrĩa mena ngaragu. Irio cia mahiũ kugia goro makiria harĩa iri ihinda-inĩ rĩrĩ ni undu gwakĩrĩria moritũ marĩa magomeire ũrĩmi wa indo ta ng'ombe cia iria na ngũkũ, na ũguo ni kuga mũrĩmi egũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Tukoretwo na registered members kana arĩmi 700 na nĩ maimĩte kĩharo nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩithia, nĩ tondũ wa wongerereku wĩ igũrũ mũno wa irio na magatigara ta 200. Matumbĩ namo handũ ha kuongerereka bei makoretwo makĩgwa na tumĩte ciringi 320 ture ĩmwe rĩu tu ciringi 290. Ũguo na njĩra nguhĩ industry ĩno kana wĩra ũyũ wa ũrĩmi wa ngũkũ na wa ng'ombe na wa broiler nĩ ũrathiĩ na mbere ũremete andũ, na arĩa matigarĩte nĩ anini no mararĩma ona matarĩ kĩndũ marona. Nĩtũrĩtie thirikari kana nĩtũrahoya thirikari ĩgerie mũno gũtwehereria magoti mamwe nĩgetha andũ arĩa nao matũthondekagĩra irio icio cia ng'ombe mathogora maikaikũrũke tuhote kũrĩma ng'ombe. Matengerie horo wa ku-approve the gazette notice come release nĩguo tuhote gũtake advantage ya duty free importation ya bebe na sunflower na soya. Gũkorwo irio ici cia mahiũ irĩ na raithi mabũrũri tũrigainie ma Uganda kũrĩa thogora wa indo ta matumbĩ ũrĩ thĩ gũkĩra Kenya ũtũmĩte endia ya matumbĩ gũcagũra kũrehe matumbĩ kuma nja ya bũrũri na gũtiga mũrĩmi wa matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ agĩkaya kuona no endithie matumbĩ make raithi thengia wa gũkorwo ithabu rĩake rĩa ũrĩmi rĩrĩ igũrũ mũno. Na gacui rĩu ũrĩa tũrarĩithagia ngũkũ ya layers tũramĩrĩithagia na ciringi 650, thaa ici kũrĩithia ngũkũ ĩmwe ĩrahũthĩra ciringi 1,000. Ũguo mũndũ wĩna ngũkũ 1,000 arahũthĩra ciringi 650 mbere no ũrahũthĩra milioni 1. Mbeca icio citingĩoneka tondũ nayo income nĩ nini mũno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.